Tunasema ni asante, tunalishukuru jina lako asubuhi ya leo. Father, we worship you, we glorify your holy name. We adore you, mighty Father. Wambaragia Ngai, tũramũtũũgĩria mũtũũro muoyo toguo nĩ wagĩrĩire. Asante kwa wema wako. Asante kwa Mawe koma kune manene akumokĩambĩrĩria Misiri ũkĩrĩka ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ watũmire mĩrũthi tũndũ nĩ ũndũ wa Danieli. Ngai tũhoe awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ ma mwathani tũkĩnenehia rĩtwa rĩu rĩaku mwathani tũkiuga wewe mũnene wewe mũnene gatũrũme ka ũthingu o we ũtũraga mĩaka na mĩaka mwathani mwega o we wombire thĩ na ũkiuga nĩ kũgĩa mwathani mwega nĩwe tuoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ kwambararia tũkiuga kũna gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikahana Ngai ũngĩ tawe mwathani mwega wewe rĩ mũnene no gũtũra ũthamakĩte thĩ yothe gatũrũme ka ũthingu nĩkĩo twenyihia harĩ we mũkũri mwathani mwega tũkĩambararia tu na tũgoce rĩtwa rĩu rĩaku Ngai ithuĩ wagĩtũmbire thĩ twĩke atĩa gatũrũme ka ũthingu ĩ ndwagĩtũigire thĩ ĩno mwathani tũgũthathayagie na tũkwambararagie mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai Nĩkĩo Mwathani tũgomanire gĩikaro-inĩ gĩkĩ o mũndũ na rita rĩngĩ Mwathani, tũgĩũka gũgũthathaiya, tũgĩũka gũkwambararia gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ Mwathani we wĩ Ngai, we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi gatũrũme ka ũthingu. Ona itangĩrĩho kana tũtangĩrĩho, Mwathani we ũgũtũũra ũrĩ Ngai, na twamenya atĩ ti itherũ we ũgũtũũra wĩ Ngai, tũkaga ũndũ tũngĩka gatũrũme ka ũthingu, no tũgaturia ndu citũ cia ngoro, tũkambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene, na tũkaiga we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru gatũrũme ka ũthingu, na ũgũtũũra ũtherete hĩndĩ na hĩndĩ. Mwathani mwega, Mwathani twakũhoya tu ũrotuĩka wa kwambararĩka gatũrũme ka ũthingu. Reke ithuĩ twagwo ho, Mwathani mwega, nowe wonekanaga maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩtuĩkaga a gwĩka gatũrũme ka ũthingu, no nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani, ona tũmenyete ũnene waku Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ya nĩ tumĩte wega-inĩ waku gatũrũme ka ũthingu, tũgeka maũndũ me magigi na maũndũ matangĩgũkenia gatũrũme ka ũthingu, tũkaria ndeto itagĩrĩire mbere ya maitho maku Mwathani mwega, tũgeka ciĩko cia ũrathoni Mwathani mwega, tũkaria na tũgathikĩrĩria na tũgathugunda maũndũ matarĩ mega Ngai, no we wĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe twenyiheria gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani mwega, tũgĩkũhoya ũguo wĩiyũirwo nĩ tha, ũngĩtuĩka wa gũtũiguĩra tha, ũngĩtuĩka wa gũtuohera mawĩhia maitũ gatũrũme ka ũthingu, tũtherie Mwathani, nĩguo tuĩke andũ agĩrĩru mbere ya maitho maku Ngai. Mwathani, tũkaririkana nĩ watũheire mũrũ waku wa mũmwe Ngai, o ũgĩtũiguĩra tha tu Mwathani, ũkiuga atĩ akue nĩ ũndũ wa wĩhia witũ Ngai, na twamenya ũguo tũkamenya tha ciaku no njerũ o mũthenya o rũcinĩ Ngai, na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta ndungata ciaku twahoya gũtherio, na twamenya tũrĩ atheru Ngai, tũkamenya no tũke mbere-inĩ yaku gatũrũme ka ũthingu, tondũ ũtwĩrĩte kĩndũ kĩrĩa gĩtiganĩtio na ithuĩ nawe nĩ wĩhia Ngai. Na ikĩo Mwathani, tondũ nĩ wonire tha atĩ tuoka kũrĩ we na twenyihia nĩ ũrĩtuohagĩra Ngai, na tũkagĩa wĩtĩkio atĩ Mwathani ithuĩ tũrĩ ohore, Mwathani atĩ ithuĩ nĩ tuoheirwo nĩ ũndũ wa gatũrũme ka ũthingu. Thengio Mwathani, nĩ tondũ twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ. O mũndũ ndangĩikara ũguo iga ndarĩ na ngatho. Ithuĩ twĩna ngatho nyingĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai, tukamenya ona gũkorwo gwitũ mahinda-inĩ maya Mwathani, let us just take in your hand, O Redeemer Father. Tukamenya atĩ nĩ aingĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ Ngai, no matinawona Ngai. Ti atĩ ithuĩ tũrĩ ega Ngai, ti atĩ ithuĩ nĩ gũkũrutĩra tũkũrutĩire wĩra na kĩo Ngai, no nĩ tha ciaku Ngai. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene ũtwĩkĩire Ngai. Twarora mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũrakena, ona gũkinyia mwaka haha Mwathani nĩ tũraũkenera na tũgaũkenera Ngai, tũgakwĩra Mwathani wamũkĩre ũgoci, tũgakwĩra Mwathani wamũkĩre ngumo Ngai, nĩ tondũ wa wega waku gatũrũme ka ũthingu. Thengio nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani mwega. O Mwathani, tũrakũrĩragĩra ũtũhe mbura Ngai, na rĩu tarora ciama ciaku gatũrũme ka ũthingu, no ũraturĩria mbura ya kĩrathimo Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku Ngai, tũgagũcokeria ngatho nginya nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkĩheanaga bũrũri ũyũ Ngai. We don't take it for granted, O Redeemer Father, but we just give praises unto you, O Redeemer Father. Receive them, O King of all glory, even in the hearts of these people, O King of all glory. Mena ngatho ngoro-inĩ ciao Mwathani, ciamũkĩre gatũrũme ka ũthingu. Reke ituĩkage wĩira kũrĩ andũ aku, makamenya kũna nĩ kũrĩ Ngai, makamenyaga mahoya nĩ marĩiguĩkaga nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ ũrĩ hinya Ngai, na nĩ ũndũ wa ciĩko iria wĩkĩire ndungata ciaku gatũrũme ka ũthingu. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa Christmas ĩno twerekeire, tũkamenya atĩ Jesu nĩ araciarwo, na ndaraciarwo ũguo tũhũ gatũrũme kega. Mwathani araciarwo nĩ ũndũ witũ Ngai, nĩguo kĩatũhonokia gatũrũme ka ũthingu, nĩguo kĩa redeem the world. Oh God, thank you for giving us your son, O Redeemer Father. Mwathani, tũgĩũka haha tũkire Mwathani tũcemanie na guoko gwaku Ngai, tũkire tũcemanie na ũthiũ waku gatũrũme ka ũthingu. Kwĩ mũthuri, kwĩ mũtumia, kwĩ mwana, kwĩ mũyuthi Ngai, ena maithori ma ngoro Ngai, ena maũndũ maingĩ arakwĩhokera Ngai, no we Ngai ũtwĩrĩte we nĩ ũrĩ matũ matũiguaga, atĩ matũ Matũ maku matirĩ njinga, ona twarĩra Mwathani nĩ ũratuona na nĩ ũreka ũndũ mwerũ gatũrũme ka ũthingu. Na nĩkĩo Mwathani tuoka kũ declare na kũ decree, Lord, atĩ ũrĩa tũkire tũtikitikĩte, Mwathani, tũtirauma ũguo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũrauma tũrĩ andũ arathime, tũraima tũrĩ andũ mekĩirwo gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ twĩna wĩtĩkio atĩ Mwathani nĩ wĩkaga na Mwathani nĩ ũreka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai, this altar will not be an altar like before, oh Redeemer Father, nĩ tondũ miracles are going to happen. Oh Lord, your divine encounter will be in this place, oh Redeemer Father. May your people receive that divine encounter, oh God. Spirit of God, take control. Roho wa Ngai, take control, Redeemer Father, nĩguo ũcemanie na ndungata ici ciaku gatũrũme ka ũthingu, nĩguo wĩkĩre wĩira mwerũ ngoro-inĩ ciao, nĩguo mathiaga na bara makaumbũraga ti itherũ kũrĩ Ngai. Andũ makwĩhokeire mena mĩrimũ ĩtangiugĩka, Ngai, angĩ mena ruo rũingĩ, Ngai, no tũroiga rũcinĩ ruo rwa ũmũthĩ ithuĩ tũtirauma na ruo rũu, ithuĩ tũtirauma na kũgirĩka kũu, ithuĩ nĩ tũrekĩrwo. Ngai, rora mũciari ũrarĩra nĩ ũndũ wa mwana wake. Herode nĩ ahĩtĩire ciana citũ, akaiga nĩ egũnyua njohi, magatuĩka drug addicts. Oh God, that today we dysfunctional, Redeemer Father, but today in this altar we are declaring that Herod is defeated in the mighty name of Jesus, atĩ ciana citũ, Mwathani, nĩ igũgũcokerera, nĩ igũkũra ta ũrĩa Kristo akorire. Ngai, nĩ tondũ ũrĩ hinya na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, Ngai, na nĩguo tũretĩkia na tũkaumbũra titherũ ithuĩ tũroka twaũrĩtwo na ciana citũ nĩ igũgũcokerera nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Na twĩna wĩtĩkio nĩ tondũ Mwathani watwĩrire atĩrĩrĩ, twetĩkia nĩ marĩkĩkaga. Ngai, na nĩ tũriumbũraga kũrĩ thĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai, na nĩguo ithuĩ tũraumbũra gatũrũme ka ũthingu. Thank you, Mwathani, nĩ ũndũ wa kanitha ĩno ya Mũkũyũ. Ngai, thank you for the leadership of this church, O Redeemer Father. Twakuhoya, Mwathani, ũngĩthiĩ na mbere ũkĩmambararagia na kũrĩ we, Ngai, tuĩkaga wa kũmeka wega. Ngai, matua marĩa mothe marĩtuaga, Ngai, reke Mwathani ũgakoragwo ho. Ngai, twahoya ũgĩ waku, Mwathani, kwĩ elders magĩtua. Ngai, matua marĩa marĩtuaga, matuage matua mena ũgĩ, Ngai, matongoretio nĩ Roho waku. Ngai, nĩ tondũ, Mwathani, kanitha ĩyo wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na thakame ĩyo na thakame ĩyo, Mwathani, nĩ tũramenya ona gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩyo tũraumbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Mwathani, tũkamenya no ũtekire control of the church so that the church may stand. Oh God, eheria o mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩho, Mwathani, no Roho waku akambararaga indo-inĩ ciothe. Mwathani mwega, gĩthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega nginya bamĩrĩ-inĩ ciao, Mwathani, kũrĩa, Mwathani, maraigua nĩ manyihenyihĩirwo, Mwathani, mongerere, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Mwathani, ona parish minister, oh God, nĩ twamũrehe tu mbere ya moko maku. Mwathani, tuĩkaga kũmwĩkaga wega, tuĩkaga kũmuongagĩrĩra wega waku gatũrũme ka ũthingu, agĩthiĩ na mbere gũtungata. Ngai, muongagĩrĩre wĩtĩkio. Mwathani, muongagĩrĩre hinya ũrĩa umaga na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu, na nĩguo konekanaga mahinda-inĩ marĩ mothe. Jesu mwega, Mwathani, thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mũheani wa kiugo rũcinĩ rũrũ. Mwathani mwega, twamũcommit mbere yaku. Mwathani mwega, tũkĩhoya, Mwathani, atĩ nĩ ekwaria ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we. Ngai, kũrĩa, Mwathani, tũrenda gũkũigua, nĩ twahoya, Mwathani, atĩ ũtũhingũre matũ maitũ, Mwathani, ma kĩroho na ma mwĩrĩ, Mwathani, nĩguo tũkũigua ũrĩa ũrenda gũtwĩra. Watũkania, Ngai, reke ithuĩ tũthikĩrĩrie na twĩtĩkĩre gũkanĩka. Watũtara, Mwathani, tũteithio na ithuĩ gũtarĩka. Jesu mwega, tũhe Roho waku Mũtheru ona service-inĩ ĩno, Roho waku atuĩke wa gũ take control, nĩ tondũ, Mwathani, to tũhe Roho waku ithuĩ tũtingĩhota, no Roho waku a take control, maũndũ mothe nĩ magagĩrĩra, nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Jesu mwega, thank you. Mwathani, twetiganĩria tuona kũrĩ we atĩ ũngĩ take control of everything. Lord, twahoya atĩ your divine presence may be experienced in this place. O Redeemer Father, Roho waku atuĩke wa gũtherema na atuĩke wa kũgacĩra in the mighty name of Jesus. Thank you, Mwathani. Na tũtakũriganĩrwo, Mwathani, ithuĩ ti gũgwatha, no, Mwathani, twakũhoya, let your will be done. Reke tu wega waku wendi waku wĩkĩke gatũrũme ka ũthingu. We just surrender unto you, Lord, na twakũhoya, Mwathani, just your will to be done, because you are a faithful God. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai wĩkaga. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, ũrĩa endete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Hĩndĩ ĩrĩa ngumo njega nĩ arĩithi a mbũri mambire kwĩrwo ũtukũ gatagatĩ nĩ mamĩiguire makĩraria mahiũ mao werũ-inĩ. Noel, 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 Kristo nĩ mũku wa Isiraeli, na nĩ kwarĩ njata ĩmwe, njata nene, na nĩ yamũrĩkĩte bũrũri wothe, yatherete itherero kũraya ma, na mũthenya na ũtukũ no mamĩonaga. Noel, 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 Kristo nĩ mũku wa Isiraeli, na athuri atatũ marĩ ogĩ mũno, rĩrĩa monire njata makiuma kwao, makĩmĩrũmĩrĩra ĩmatongoretie, atĩ nĩguo ĩkamonie mũthamaki. Noel, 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 Kristo nĩ mũku wa Isiraeli, nayo njata yakinya gatũũra-inĩ, ĩkĩrũgama igũrũ o gacũmbĩrĩ, na gatũũra getagwo Bethilehemu, nĩkuo Mariamu arĩ na mwana Jesũ. Noel, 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 Kristo nĩ mũku wa Isiraeli. Noel, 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 Kristo nĩ mũku wa Isiraeli. Mwathani amũrathime praise and worship nĩ ũguo mwatũtongoria o wega. Nĩ twagoca Ngai na nĩ twatwara ngoro citũ harĩ we. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoera ciana. Tũkũ oh. Nĩ kũhoera ciana na nĩ na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũgũtongorio nĩ Elder Wandimi. Mwathani Jesu arogocwo. Ciana, watoto wote tafadhali tukuje ndio tuweze kuomba pamoja. Ciana ciothe o harĩa mũrĩ, watoto watoto wakuje wamekimbia kama huyu. Haya, lakini sio sana, kidogo tu. Haya. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Haya, na arĩa matakũhota gũka marehwo nĩ wega. Mwathani arogocwo. Reke ciana ciaku ndera atĩ ũmũthĩ kana ithiĩte thigũkũ. Ĩĩ nĩ ndiona. Nĩ tũkũria aciari tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩguo tũcoke kũhoya. Haya, Apostles Creed kwa Kikuyu, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, nĩguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, nĩguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũkũria andũ ethĩ metĩkĩre gũtigwo marũngiĩ, na nĩguo tũkĩhoe hamwe na ciana ici, ona ithuĩ tũhoe twĩ ngwatanĩro. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno itarĩ gĩthimi mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ kuona ũrĩa ũtwĩkĩte wega. Nĩ ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ na ciana citũ iria ũtũrathimĩte nacio kuma kĩambĩrĩria kwa mwaka nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ, Jehova. Na mũthenya o mũthenya, Mwathani, tũthiĩte tũkĩonaga wega waku, na nĩkĩo twĩ haha gũgũcokeria ngatho. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana o wothe, ona mũndũ mwĩthĩ ũrũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku ihinda-inĩ rĩrĩ, Ngai. Kamenya kũna we nĩwe wamombire, na we wamombire na ũkĩmarehe gũkũ thĩ hena gĩtũmi kĩega na gĩa gũtũma magacĩre na magakinyanĩra kũringana na wendi waku, Ngai mwega. Kĩo tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao, tũkagwĩtĩkia atĩ kũna nĩ marathimĩtwo nĩwe, tondũ Mwathani o mũndũ o mũndũ arĩ kĩrathimo kĩrĩa ũkoragwo ũmũigĩire. Na rĩu ciana ici, Mwathani, tũgũcienana moko-inĩ maku ihinda-inĩ rĩngĩ, Mwathani, o ta ũrĩa twĩkaga tũrĩ aciari ao o mũthenya o mũthenya, tũkĩmendithĩria maũndũ mega, maũndũ ma kĩrathimo marĩa maumanaga na kũrĩ we. Tũkahoya, Mwathani, ũririkane mĩtũrĩre yao mahinda-inĩ maya, ona mahinda marĩa megũco ma hau thutha, ona mahinda marĩa magoka. Tũkahoya kũna angĩkorwo Jehova he mwana wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai, ũgĩkorwo na ũndũ o wothe ũramũthĩnia, wĩ thĩna wa mwĩrĩ, wa mũrimũ, ona kana wa wagi, we wĩ Ngai wa andũ arĩa me muoyo, na tũkahoya kũna tũkamenya no ũkũmũhingĩria kũringana na wendi waku. Angĩkorwo kwĩ mũyuthi wĩ gatagatĩ-inĩ gaka, Jehova, na wĩna special need arakwĩhokera na agakũrĩrĩra thĩinĩ wa ngoro yake ona atekumũkania, twagũthaitha kũna mũririkane no mwĩke wega. Jehova, wanatũririkana, wanatũruta nduma-inĩ ũgatũrehe ũtheri-inĩ waku, Mwathani, na ici nĩcio ciĩranĩro ciaku irohingana ciana ici, Mwathani, ona yuthi aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku mwega. Mwathani mwega, twakũhoya, Mwathani, ũmeke wega ona mahinda-inĩ maya ma Christmas, Jehova, kũgĩthio ng'endo na gũgĩcokwo na tũkĩkũngũĩra. Mwathani, reke thayũ waku na hinya waku na presence yaku, Mwathani, ĩkorwo hamwe na ithuĩ na ciana citũ ona andũ ethĩ, Mwathani, aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku, Mwathani mwega. Na rĩu nĩ tũrorete gũthiĩ mwaka ũngĩ mwerũ. O mũndũ, o mwana, o mwana, o mwe witũ nĩ egũthiĩ stage ĩngĩ Jehova, kwahoteka gũkorwo nĩ gĩthomo-inĩ or stages in life. Maũndũ macio mothe tũkĩmagerera na makĩmagerera, reke mathiĩ kuo matongoretio nĩ hinya na ũtheri waku Mwathani mwega. Twagũcokeria ngatho ona twakwĩhoka mũno. Na wayuthi aya Mwathani, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, reke matuĩke njamba cia wĩtĩkio, reke matikorwo nĩ hinya, reke matikagĩe na ũhoro wa gũtahwo nĩ maũndũ marĩa mangĩmarigicĩria, reke kĩrĩa marĩ nakĩo kana kĩrĩa matarĩ gĩtikanamagirie gũgũtungatĩra ona gũtuĩka andũ a bata na gũkinyanĩra ũrĩa we wendaga Mwathani mwega. Mateithio oro mũthenya ũkĩmataraga, naguo roho waku mũtheru ũmaikũrũkagĩre o mũthenya o mũthenya, ũkamagitagĩra na ũkamatharaga ũru-inĩ, tondũ Mwathani nĩ wĩkaga ũguo nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Twagũcokeria ngatho ona twakwĩhoka, ona tũkiumagara ciana ici cia Sunday school gũthiĩ gũthomithio nĩ arutani ao Mwathani, reke roho waku mũtheru amarute ona ikũrũkĩre arutani acio Mwathani, nakĩo kĩrathimo gĩaku nakĩo gĩkoragwo na arutani acio merutagĩra mũno gũtungatĩra ciana ici Mwathani mwega. Twagũcokeria ngatho ona twakwĩhoka na twahoya ũguo tũgĩcokagia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Watoto, tunaenda sasa church school, tuende tukasome church school. Thengiũ Elder wa ndimi nĩ gũtũtwarithia wega. Ciana igĩthiaga Sunday school, nĩtwathiĩ kereka rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani, na arĩa megũtũtongoria nĩ Bethlehem District, acokererwo nĩ Ken Jenga, Bethlehem District. Bethlehem District, rekei tũgeragerie kũhiũhahiũha tũgoce Mwathani. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũrĩte ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na magĩrĩre. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Thank you Bethlehem District. Ken Jenga. Praise God. Mwathani agocwo. Na marĩtwa njĩtagwo Kennedy Njenga na ndĩna rwĩmbo na Ngai wa muoyo mũrathime. Haha niĩ nginyĩte ti kwagĩrĩra mũno, ithe nĩ tha ciaku cinginyithĩtie haha. Haha niĩ nginyĩte ti kwagĩrĩra mũno, ithe nĩ tha ciaku cinginyithĩtie haha. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Ndananyũrũrio mũno ngabatithio marĩtwa, ũkanjĩta mũtoria ndogekĩra kĩrore. Ndananyũrũrio mũno ngabatithio marĩtwa, ũkanjĩta mũtoria ndogekĩra kĩrore. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Njemanĩte na maingĩ magĩngitĩra hinya, noreke ngwambararie kuona wĩ hinya wakwa. Njemanĩte na maingĩ magĩngitĩra hinya, noreke ngwambararie kuona wĩ hinya wakwa. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Ndananyũrũrio mũno ngabatithio marĩtwa, ũkanjĩta mũtoria ndogekĩra kĩrore. Ndananyũrũrio mũno ngabatithio marĩtwa, ũkanjĩta mũtoria ndogekĩra kĩrore. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Ti ũndũ wa hinya wakwa, ti ũndũ wa hinya wakwa, ũrĩa ndarĩ ũmũthĩ nĩ kĩrore gĩaku Ngai. Thank you Ken Njenga nĩ rwĩmbo rũu rwega atĩ ti hinya witũ no nĩ hinya wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya. Thank you. gũtũtwarithia o wega. Ngai amũrathime arĩa othe mwagoca Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwanĩrĩrwo manĩrĩra na ageni makaribishwo nĩ our very and able Elder Miriam. Karibu. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Miriam Kamau na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Nĩ tũkũmũnyita ũgeni nĩ ũndũ wa gũka kanitha ũmũthĩ, fellowship ĩno ya ũmũthĩ. Ngai amũrathime. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna mũgeni gatagatĩ gaitũ, angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ, rĩrĩ nĩ rĩa mbere, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. If you are a visitor, kama wewe ni mgeni, huwa hushiriki na sisi, tafadhali simama pale uko. Twĩnao me harĩa thutha. Nĩ ngũkũhe kamweke wĩgwete rĩtwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Nyambura na ndĩ mũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndirĩ ndoka rĩngĩ. Ĩno nyũmba ya Ngai ndĩmĩonaga ndĩ o njĩra-inĩ, na nyumĩte kũrĩa Mũkũrwe-inĩ Presbytery, Mũhĩto Parish, na ngacoka ngathoma mũciĩ wĩtagwo wa Gathĩtu. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Julius Kaiyehe wa Kĩmemia, na ndirĩ mũgeni mũno tondũ ciana ciakwa nĩ ithomete gũkũ, no nĩ ndokĩte rĩmwe hĩndĩ ya kĩbatithio, na harĩ mũthuri waimire gwitũ kũrĩa Mũgũga na akoragwo gũkũ, koguo nĩ ndĩkũĩ gũkũ. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ndigĩthomaga gũkũ, tũthomaga Mũgũga, kanitha wĩtagwo Nyarũgũmũ PCA, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa kuma mwaka-inĩ wa 87, na nĩ ndĩmũkenagĩra ona ihinda rĩrĩ. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nancy Wambui wa Kaiyehe, na Kaiyehe nĩ ũyũ. Mwathani ahonokirie mwaka wa 79 ndĩ mũtumia mũnyinyi, nĩ andũrĩtie nĩ hinya wake ti kwagĩrĩra. Ona rĩu nĩ njĩranagĩra njĩra ĩyo nĩ tondũ nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha na akĩmenyithia atĩ kumuoyo na gwĩ gĩkuũ. Tũkire nĩ tondũ Mwathani nĩ araturire tũke o hwaĩ rĩrĩa tũrahoya, Mwathani aratuonia njĩra, nĩ tondũ nĩ tũraigua nĩ tũkwenda kũgwatanĩra na inyuĩ. Tũkĩte kĩbatithio kĩa mwana wa mwana witũ hĩndĩ ĩmwe gũkũ gũtarĩ ona gũthondeke ũguo. Koguo rĩrĩa ndakuona ũguo nĩ ndona Jesu no atũraga na no ekaga maũndũ manene. Mwathani amũtũrie mwĩ thĩinĩ wake, na ona ũrĩa ũraruta na ũrĩa ũtahotaga kũruta, Mwathani amũteithie nĩgetha amenye nĩ wĩra wa Ngai arathondeka. Nĩ twagoca Ngai, mũngĩgoka gwitũ nĩ tũgakena. Mwathani agocwo. Kengwete kaũndũ kanini, nĩ twokire gũkũ twĩ komiti ya kanitha ũrĩa thomaga, na tũkĩoya design ya kanitha wanyu, na tuoka tuona ũrĩa tũthomaga kanitha ũcio twakĩte ũũ, ona ongorwo nĩ mũninanini, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra wanyu. Praise God. Naitwa Evelyn Werimo na nitakuwa na shiriki huko. Praise God. Na majina naitwa Michelle. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Cecilia Kang'ethe. Mimi ni mgeni hapa, lakini muthuri wakwa acirikiaga haha gũkũ, no niĩ ndĩ mũkristo mũgatoreki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Njĩtagwo Esther kana Mama Nyambura. Rũcinĩ rwerũ nĩ honokete, nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, Na gũthara mũtũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩmũgocaga nĩ tondũ wa kũmenyerera na ningĩ gũthara mũtũrĩre wakwa ndĩ mũndũ mũnini. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ndĩmwĩre andũ a Ngai, nĩ kaba gũtũra kwa Ngai, kwenda Ngai na kũmũtungatĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ thutha wa kũrutĩra Ngai wĩra no tũkaheo marĩhi. Mwathani arogocwo. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ndĩmwĩre kaba mwena wa Ngai. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Naomi Wangũi, thomaga kũrĩa Nyandarũa Presbytery ĩtagwo Iria-inĩ Presbytery, Gathanji Parish, na ndĩ mũgeni gũkũ, no nĩ tũrĩnyitanagĩra na inyuĩ. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ thengio nĩ ageni aitũ na mũgĩcoka kũrĩa mũthomaga nĩ twamũtũma na ngeithi cia Mwathani. Kwaya. Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea leo, umetupa wageni kwa upendo wako Baba. Ni asante kwa kutupa uzima, ni asante kwa kutupa wageni, ni asante kwa injili yako Bwana, ni asante kwa injili yako Bwana, kwa maana kila mtu ni special, kwa maana kila mtu ni special. Thank you, thank you. District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Bethlehem, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ mauma kuo kuma rũcinĩ na nĩ mekwĩharĩirie wega, tũmacokerie ngatho. On Sunday ona gwĩ thigũkũ Zion nĩo me wĩra. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho on behalf of the LCC na parish minister nĩ ũrĩa mũrũgamaga na kanitha ũyũ wanyu na iheo cia offering, thanksgiving, first fruit ona gĩcunjĩ gĩa 10. Na nĩ tũkwenda kuga ona iria itũmagwo na paybill 85 61 57 no itũkinyagĩra na nĩ twacokia ngatho. Kuma youth nĩ marauga nĩ gũkorwo na fellowship, marauga Helen's Place na nĩ Riverside na nĩ ũmũthĩ thaa 7. Na kuma church school nĩ marauga nĩ mekũ break for Christmas na magacokereria tarĩki 8 wa Januari mwaka ũyũ ũkĩte. Kuma brigade nĩ maratũririkania Badge Award na commissioning ĩrĩa ĩharĩirio tarĩki 8 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Na ciana icio ikarutĩrwo wĩra nĩ marorio magoka Saturday ĩyo ya tarĩki 7 Januari kuma ya thaa 8 nginya thaa 10 nĩ ũndũ wa gũkĩka rehearsal na kwĩharĩria. Koguo aciari arĩa mena ciana ci brigade ta Saturday ya tarĩki 7 nĩ magoka kuma thaa 8 nginya thaa 10 nĩ ũndũ wa kwĩharĩria igongona rĩa tarĩki 8 gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Onao brigade nĩ marauga nĩ mekũ break for Christmas magacoka tarĩki 8 mwaka ũyũ tũrorete. Nĩ tũrerwo na tũkaririkanio kwĩna LCC meeting ũmũthĩ ya deacons na group officials arĩa mararĩ ho na arĩa marokire, arĩa marathurirwo na elders, na nĩ tũrerwo nĩ immediately after the service. Thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũroria angĩkorwo wĩ wa LCC na nĩ we ũrarĩ ho kana wĩ ho ndũkaume nĩ tondũ nĩ tũgũcemania. Ebenezer District nĩ marauga members nĩ megũcemania kwa Deacon Caleb na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, onao marauga immediately after Kikuyu service. Kwĩna TE program ya teens ĩtagwo crossover na nĩ ĩkalaunchwo tarĩki 9 wa Januari na organizĩtwo nĩ Christian Education Parish level Na nĩ ya ciana cia kĩrathi gĩa 5, gĩa 6 na kĩa 7. He mbuku ĩragũrwo nĩ ũndũ wa gũthoma mathomo mau na ĩrauma 400. Na koguo aciari arĩa mena ciana cia irathi icio na mĩaka ĩyo nĩ marorio maregister na Christian Education Secretary kana registrar. Na Christian Education ya Mũkũyũ ĩkorio yoe ũndũ ũyũ wa kũ recruit ciana ici. Kwĩna leaders seminar na induction, angĩkorwo nĩ wathurirwo deacon kana group official na ndwahotire gũka seminar ĩkuo tarĩki 8 Januari kuma thaa 8. So those who are not inducted moke Januari 8 kuma thaa 8 gũkũ PCA Mũkũyũ, na mũtungatĩri nĩ agakorwo kuo. Tũrerwo parish office nĩ kũ remain closed over Christmas na from Thursday 22nd na ĩkahingũrwo tarĩki 5 January. Wabici itũ ya parish nĩ ĩgũkorwo ĩhinge kuma 22nd December nginya 5 January. Ti graduation ĩrĩ o kuo tarĩki 8 January mwaka ũyũ tũrorete. Arĩa mara graduate nĩ marerwo mathiĩ na mbere kwĩharĩria. Nĩ tũrĩ na ũndũ tũrerwo kwĩrwo nĩ chairman wa PSC, nĩ tondũ nĩo makoragwo na program ya project citũ, na koguo nĩ ngũria chairman harĩa ũrĩ wa PSC kana ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũhe kaũndũ kandirika. Thank you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tini chairman wa PSC, chairman ni bwana munene ni maguku thiini wa English service, na tondu wa tumabata tutiganite andigira wira ucio niguo ndimurugamire thiini wa Kikuyu service. Niĩ njĩtagwo Titus, Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa na mwaka ũcio gũka gũthira, no ndĩraigua kũmũgatha na kũmũtĩĩa. Bwana asifiwe sana. Ndarũgama nĩ ũndũ wa PSC, ndĩmwĩre PSC is still active na no ithiaga na mbere na maũndũ, na maũndũ mahotekaga nĩ tondũ wa andũ gũkorwo me hamwe na andũ gũkorwo manyitanĩte na makahota gũthiĩ na mbere. Ndenda kũrikoro ciugo ciarĩtio nĩ wa past moderator late Dr. Gato. Nĩ agwetire ciugo handũ twarĩ agĩtũthomithia ũhoro wa church history, na rĩrĩa agwetire aigire atĩ church is a moving dynamic. Kanitha ndũrĩ wakorwo ũrũgamĩte from one stage to another, no ũthiaga ũgĩthiaga na mbere. And I can no hote kũ-affirm ciugo icio njuge atĩ kanitha nĩma nĩ ũthiaga ũgĩkũraga with the times, maũndũ nĩ mathiaga magĩũka o ũrĩa marathiĩ, no kanitha ndũtigagwo na thutha, kuo no ũthiaga tondũ nao andũ no marathiĩ na magĩcenjagia. Rĩu ndakĩrũgama ndĩmwĩre as we are preparing ourselves to celebrate ũhoro wa Christmas, na ithuĩ PSC tũrenda kũmwenderia meciria come next year maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ, tondũ kanitha no ũrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Nĩ wega ũguo, kanitha no ũrathiĩ na mbere na no tũgũgĩthiĩ na mbere tondũ tũtikĩũtiga. Mwathani agocwo. Rĩu ndĩ haha nũgamĩte na njĩtĩkĩrĩtio nĩ wathani wa kanitha, ndarũgama kũmwĩra PSC mũbango ũrĩa wĩnaguo nĩ ĩrenda tũ upgrade standard itũ ya mũikarĩre. Mwathani agocwo. Na no nyende ũhutie gĩtĩ kĩu ũrĩ nakĩo. Nĩ wakĩhutia? Mwathani agocwo. Nĩ gĩa kĩ? Nĩ gĩa plastics. Kamĩtĩ ya ikara thĩ ĩraigire rĩu ona ithuĩ rĩu tũtigũtũra hau ha plastic. Nĩ wega ũguo? Nĩ marenda tũ upgrade kuma gwĩ plastic tũkinye ikinya rĩngĩ. Mwathani agocwo. Na no wega tondũ tũtigwĩtũra grade 1, rĩu nĩ tũgũkĩthiĩ grade 2. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa tũrĩikarĩte thĩ Hena active committee ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ndiũĩ kana arĩa mekũrĩa nĩ megũ screen light iria monete. Nĩ tũreketie local shopping na tũkageria gũthiũrũrũka gũkũ na nja ya bũrũri, nĩ kũrageria gũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩona atĩ tũngĩrehera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tukona atĩ tũngĩhota kwĩ upgrade tũingĩre mũthemba ũyũ rĩu tũrĩ mũrona haha screen-inĩ, no tũhote kuona wega. Na ndĩrenda o imagine, ta imagine kanitha rĩu haha tũikarĩte, tũikarĩire itĩ ta iria, nĩ hega. Hau niho PSC ĩrenda tũkinye come next year, na maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo nĩ tũgeretie gũ source from the different suppliers kana andũ angĩ mangĩkorwo matiganĩte, na tukageria kuona atĩ no tũkene mũno tũngĩona ũthaka ũyũ wĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Mũkũyũ, no ũkorwo wĩ mwega. Ndĩrenda kũrũgama kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrageragia gũ source, tũtirĩ tũraka na mbica ĩrĩa njega mũno, no nĩ tũrathiĩ tũgĩethaga nĩ ha tũkuona wega na harĩa tũngĩhota gũkinyanĩria. But as you are talking, nĩ atĩ kanitha nĩ tuonete kana kĩama nĩ kĩonete atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe tũngĩhota kuona gĩratũ cost 8000. Gĩtĩ kĩna bara, quality yakĩo nĩ njega mũno na nĩ quality ĩngĩhoteka. Na tũgoka tũkarũgama haha tũkamũria atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu ũikarĩire rĩ, ũngĩikarĩra ta gĩtĩ ta kĩrĩa o ũmwe witũ rĩ, tũtiakĩihũria kanitha. Haro rĩu tũgakĩona atĩ tũmwenderie meciria macio atĩ nĩ tũrabatara gũcenjia gĩtĩ, nĩ tũrabatara gũkinyũkia ikinya rĩngĩ tũgĩe na itĩ icio. Na as our last meeting, gĩtĩ kĩu harĩa tuonete kĩna raithi twakĩonete na ciringi 8,000. Tũgũgĩthiĩ atĩa? O ũcio gatũ ndamwĩre ndagĩtarĩ rate, he kiugo anjĩrire na niĩ ndũraga ndĩkĩrũgamĩtie nakĩo. Ũngiuga ndũngĩhota, ndũngĩka atĩa? No ũngiuga no ũhote, it doesn't matter nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũka, no kũhoteke. Mũini wa rwĩmbo arainire aiga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa ndakinyire haha, but one thing I knew nĩ atĩ guoko kwa Jehova nĩ gũkoretwo haha. Am I correct? Niĩ ndiũĩ ũrĩa tũkũkuona 8,000 kana makĩria ya icio, no nĩ atĩ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩa ũhoro ũrĩkũ. Koguo tũramũhoya nĩ tũgũthiĩ na more committees as we continue, tũrore kana tũgũtwara ũhoro ũyũ thĩinĩ wa clusters citũ kana district zones citũ, tũhote kũgĩa na ũrĩa tũgwĩka. But we knew na ũrĩa tũraiguithanĩirie nĩ atĩ our treasurer, our sister Florence, nĩ ekũhingũra page ĩkoniĩ gĩtĩ, no tũremwo nĩ kũ raise mbeca ciothe at a go, no twagerera our district rep and district deacons, o ona ciringi 5 rĩ, wekĩra ho nĩ iria reflectaga ikoneka atĩ nĩ wanjia kũgũra. Na gũkinya rĩrĩa tũrĩkinya kuga nĩ mũico wa ũhoro rĩ, o rĩngĩ ona ũgakorwo ũgũrĩte makĩria itĩ 5. Am I correct? Tondũ nĩ tũkũhota. Mwathani agocwo. Na no nyende tũgĩe through chair, no twende tumbũre atĩ nĩ tũkũhota. Mũtikiuge ũguo, nĩ tũkũhota. Rĩu nĩ twa open the page ya atĩ nĩ tũrenda tũcenjie na nĩ tũgũcenjia na nĩ tũkũ upgrade gĩtĩ standard itũ rĩu yatwĩtĩkĩria tũthiĩ itĩ-inĩ iria, na Ngai amũrathime na agĩke wega. Marĩa mangĩ marĩ megũka, ndĩmwĩrire the church is still a moving dynamics. We are going to have more developments as we move on, na macio mothe no maitũ tondũ kanitha tũtigũtiga na thutha. No rĩu hau nĩho ngwĩrĩtwo ndĩmũripotere na Ngai amwĩke wega na amuonekere. As we stand, ngĩikara thĩ, tondũ nĩ wega kwarĩrĩria na gũ set an example. The PSC members arĩa tũragomanĩte nĩ mahotete kũ raise itĩ 33. That's 3. Worth 264,000. Koguo ithuĩ PSC tũtiracoka na thutha, na no nyende wĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ithuĩ nginya thutha tũtirĩ. Tũtirĩ. Itĩ 264,000 PSC members nĩ mahotete kwĩrutĩra na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, nĩ tũrenda ngia yaku chip in tũgĩthiĩ na mbere. Thank you registrar, nĩ kahinda kau na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ pore nĩ kũmũhe ũhoro wa itĩ na Christmas. Ndamwĩra ũguo nĩguo mũkĩthiĩ kũrĩa mbũri rĩ, mũkĩmenye ona kanitha nĩ tũra upgrade, tũra upgrade. Asante sana. Nĩ twacokia ngatho nĩ PSC nĩ meciria mau menamo mega, na no gũtua gũtua itua. Mwathani agocwo atĩ ndikũhĩtũkĩrwo nĩ irathimo irĩkũ. Ĩĩ, ũtue itua ndikũhĩtũkĩrĩrwo, na Ngai atũrathime tũkĩciria ũhoro ũcio na tũkĩũbangĩra. Kwĩna gĩathĩ kĩharĩirio na nĩ two programs. Kĩa mbere nĩ kĩa arĩa akũrũ na makaheo gĩathĩ tarĩki 22, tarĩki 22 kuma thaa 4. Akũrũ arĩa twĩnao kanitha matahotaga gũka nĩ maharĩirio gĩathĩ Thursday 22nd December at 10 a.m. Na kwĩna gĩathĩ twĩtaga service ya Christmas o Thursday ĩyo hwaĩ-inĩ, ithuĩ ithuothe kwanjia thinacara. Holy Communion for the rest of us, the rest of the members, on Thursday 22nd December at 6 p.m. Ebenezer Parish nĩ ĩharĩirie student catechism club classes kana program ĩrĩa ya ciana iria ciĩ cukuru, ĩrĩa ĩharagĩrio rĩrĩa me mũciĩ, na nĩ megũkorwo na module 1 na 2. Ũguo nĩ kuga ũngĩkorwo na nĩ ũrenda njie to arĩa mathomaga no oke, nĩ tondũ nĩ gũgũkorwo na kĩrathi kĩa acio mekwanjia gũthoma, na gĩkanjia rũciũ Monday 19th nginya Friday 23rd, na marĩũka thaa 2 nginya thaa 6:30, na nĩ marerwo all teens who need to be confirmed as full members nĩo maroka kĩrathi gĩkĩ. Nĩ kũraririkanio handing over ya LCC na group leaders na andũ arĩa othe magĩrĩire kũ hand over ĩkorwo ĩrĩkĩte by ũmũthĩ. Arĩa mangĩkorwo matirekĩte ũguo nĩ marorio meke ũguo. PCEA Ruiru Sacco nĩ ĩra advertise mawĩra merĩ, two positions. Ĩmwe nĩ ya credit officer na akerwo minimum qualification nĩ degree in cooperative management, business management or any business related courses, na akorwo na experience ya 3 years. Ũcio ũngĩ nĩ customer care officer na akerwo gĩthomo akorwo na diploma or degree in public relation, business management, marketing, cooperative management, onake akorwo na experience ya 3 years. Deadline nĩ 19th December. Nĩ twaugire nĩ tũkũheana indo nĩ ũndũ wa kũrũgama na the less fortunate over Christmas, na nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo na tũkiuga member maheane dry food stuff, irio nyũmũ na nguo, na tũgacokia ngatho kũrĩ mekĩte ũguo na nĩ tũciamũkĩrĩte, na nĩ tũgũkorwo na handũ ha gwĩkĩra iheo iria ũngĩeka kũheana ciĩgiĩ mbeca. Ngwĩciria tũkĩruta mũhothi nĩ tũgũkorwo na mweke ũcio. Sunday service ya Christmas ĩkuo Sunday nĩ tarĩki 25, no nĩ tũgakorwo na service kuma thaa 2:30 nginya thaa 4. Ona January 1st ĩgakorwo na Sunday, onayo nĩ tũgakorwo na service kuma thaa 2:30 nginya thaa 4. Na nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na half day kesha ya tarĩki 31 ya kũrũga mwaka, 31 December, na ĩkanjia thaa 2 nginya thaa 1, thaa 7 cia ũtukũ. Nĩ tũrerwo kwĩna half day kesha on 31st December, na ĩkanjia thaa 2 nginya thaa 7 cia ũtukũ, na mũtungatĩri nĩ agakorwo kuo nĩ ũndũ wa kũ launch theme ya 2023. Macio nĩmo tuma nagumo. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Mwathani akũrathime Elder Miriam. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo iria tũhetwo nĩ Mwathani o hamwe na icunjĩ cia 10, na ikereka rĩu tũgũtongorio nĩ Elder Charles. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mahinda mangĩ ma kũgoca Mwathani na indo iria tũrathimĩte nacio, na kwĩ bahasha irathiũrũrũkio kũu nĩ our ushers. Bahasha icio ihinda rĩrĩ Nĩ rĩa Christmas, na ihinda rĩa Christmas nĩ ihinda rĩa kũheana, tondũ ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 2 mweri wa 11, hĩndĩ ya athuri arĩa ogĩ maiguire atĩ mũthamaki nĩ mũciare, matiathire moko matheri, nĩ mathire na indo cia goro. Ona ithuĩ tũgĩ celebrate twĩke ũguo, na tũgĩka ũguo tũririkane no kũrĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo, na tũkũria deacons moke matuere ciondo ici, na twĩna basket haha nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtekũhota kũrehe dry foods na indo iria ingĩ cia kũnyitanĩra family iria tũngĩenda kũrathima ihinda rĩrĩ, no ũke na cash donation yaku no tũmĩikie haha, na andũ arĩa mena gĩcunjĩ no mokage nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Arĩa mena gĩcunjĩ no mũke nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Rekei tũhoe. Awa mũthingu wĩ Ngai mwĩhokeku, kuona atĩ Mwathani ndungata ici ciaku nĩ ũciĩkĩte wega Mwathani, nao makaririkana atĩ Mwathani na wathani waku, atĩ watũrathima Mwathani na ithuĩ tũkanyitĩrĩra wĩra waku. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, nĩ ũndũ wa wĩheani wao Mwathani, marotũra makũmenyete Mwathani na magwathĩkĩire, ona ningĩ Mwathani merirĩrie gwĩka maũndũ marĩa marĩgũkenagia. Nĩ ũndũ wa wĩheani wao Mwathani, tũkamahoera thayũ, tũkamahoera kĩrathimo mawĩra-inĩ mao Mwathani, ona kũrĩa matindaga Mwathani, ũromakĩrĩria irathimo ciaku. Tũgũcokeria ngatho Mwathani, ona nĩ arĩa othe twĩ gũkũ, ona arĩa Mwathani matanahota kũruta gĩcunjĩ kĩao Mwathani, tũkahoya oro nao ũrotuĩka wa kũmarathima, na nĩgetha ũtũrathimage ithuothe tũrĩ hamwe. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkwambia kũhoya mwena ũyũ, kũhotha mwena ũyũ, sorry, na nĩ tũkũria akwaya matũhea namba. Shirika. Deacons arĩa matũrehera ciondo ici please. Kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama. Ngai tũcokie ngatho. Mũthingu o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku mwathani twĩnyihĩtie nĩ kuona mwathani ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku kuona atĩ mahinda maya noyo ũtũkinyĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie mwaka mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ mwathani na ũgatũrathima na kuona mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩega tũkũhoyaga ũkaga gũtũhe na nĩkĩo tuoka gũcokia ngatho mwathani tũkĩambaragia rĩtwa rĩaku mwathani. Iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku mwathani tũrahoya mwathani tũgĩciamũkĩra irothiĩ na mbere gũtũma aingĩ mwathani makũmenye namo moko mau matambũrũkio mwathani tũkahoera ũtuĩka wa kũmarathima ũrotuĩka mwathani wa kũma ona gũthiĩ ũkĩmarutaga ona magĩkũheaga mwathani reke tũthiĩ na mbere ona kũnyitagĩrĩra arĩa mwathani marabatara ũteithio witũ na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you Elder Charles nĩ gũtũtwara o wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma na ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Mary Wainaina kuma ibuku rĩa Nehemiah 10 mũrango wa 28 nginya kamũhari ka 39. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Toguo mwaigua tũgũ ithoma ritũ rĩa mbere tũgũrarĩona Nehemia 10 kuma kamũhari ka 28 nginya ka 39. Nao andũ arĩa angĩ na Anani, nao andũ arĩa angĩ nĩo athĩnjĩri Ngai na Alawii na aikaria mĩrango na aini nyĩmbo na anethini o na andũ othe arĩa meamũrĩte marũmĩrĩire watho wa Ngai magĩtigana na andũ a mabũrũri marĩa marigicĩirie me na aka ao na ariũ ao o na airĩtu ao andũ othe na andũ othe mũndũ o mũndũ ũrĩa warĩ na ũũgĩ ona akahota kũmenya maũndũ. 29 andũ acio othe rĩ makĩgwatania na ariũ a ithe wao o na andũ ao arĩa anene a matũũra makĩĩkĩra ũhoro-inĩ wa kwĩgirithia o na kwĩhĩta atĩ nĩ marĩrũmagĩrĩra watho wa Ngai ũrĩa wathanirwo nĩ Musa ndungata ya Ngai na atĩ nĩ marĩkaga maũndũ mothe ma maathani ma Jehova mwathani witũ na mamenyagĩrĩre o na matuĩro make ma ciira o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. 30 na atĩ tũtikanahe andũ a bũrũri ũyũ airĩtu aitũ o na kana tũtware airĩtu ao mahikio nĩ ihĩĩ citũ. Ningĩ andũ a bũrũri ũyũ mangĩkarehe indo ciao kana irio o na irĩkũ cia kwendia mũthenya wa thabatũ tũtikanacigũre harĩ o mũthenya ũcio wa thabatũ o na kana mũthenya ũngĩ o na ũrĩkũ ũrĩa mwamũre. Ningĩ tũgĩkiuga atĩ nĩ tũkareka bũrũri witũ ũtige kũrĩmwo mwaka wa 7 ona atĩ nĩ tũgatiga kũrandũra thiirĩ ona ũrĩkũ mwaka ũcio. 32 Ningĩ tũngĩthondekera mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo atĩ twĩtagie gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa cekeri ĩmwe mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ, na nĩguo wa mĩgate ĩrĩa ĩigagwo mbere yake, ona ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe rĩa mũtu, ona ihaki rĩrĩa rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe rĩa njino, na ũndũ wa marĩa ma mĩthenya ya thabatũ, ona kũrũgamo-inĩ kĩa mĩeri, ona ũndũ wa ciathĩ iria ciathanĩtwo, ona indo iria nyamũre, na ũndũ wa igongona rĩa mehia rĩa kũhoroheria Isiraeli narĩo, ona ũndũ wa wĩra wothe wa nyũmba ya Ngai witũ. 34 Na ithuĩ athĩnjĩri Ngai, ona Alawii, ona andũ arĩa angĩ tũgĩgĩcuka mĩtĩ nĩ ũndũ wa ngũ iria irutagwo cia gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai witũ, o mahinda marĩa matuĩtwo mwaka o mwaka, o ta ũrĩa nyũmba cia maithe maitũ itariĩ, nĩguo icinagĩre nyamũ kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai witũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ, ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka. 36 Na marigithathi ma ihĩĩ citũ, ona ũhiũ witũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ, ona marigithathi ma ng'ombe citũ, ona mbũri citũ, tũkĩrehage indo icio gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai witũ harĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai witũ. 37 Ningĩ tũrehage kĩmere gitũ kĩa mbere, ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ, ona maciaro tũigwo tũnyũmba-inĩ twa nyũmba ya Ngai witũ, ona tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ gĩa kũheagwo Alawii, nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi witũ wa matũũra-inĩ maitũ mothe. 38 Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10-rĩ, hatirĩ hingo hatarĩkoragwo he mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Harũni wĩ hamwe na Alawii acio. Ningĩ Alawii matwarage gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe magakĩige nyũmba-inĩ ya Ngai witũ, tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ, o harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata. 39 Na nĩyo ya mũico, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli o ciana cia Lawi nĩ irĩtwaraga indo cia igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ kũu tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ, nacio nĩ ngano na ndibei na maguta cigwo harĩa indo cia handũ harĩa haamũre irĩ, o hau athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra wao, ona aikaria mĩrango, ona aini nyĩmbo maikaraga, na ithuĩ Tũtikagĩe na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ. Mwathani arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo. Niĩ ndamũthomera, njĩtagwo Mary Wainaina na ndĩ mũhonoku. Kanitha mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Akorinitho wa kerĩ Akorinitho wa kerĩ 6 kwambĩrĩria mũhari wa 14 nginya 18. Korinitho wa kerĩ 6 kwambĩrĩria 14 nginya 18. Rĩtwa nĩ John Kimani. Ndĩrehoka nĩ muonete, ũguo no twambĩrĩrie gũthoma. Tigagai kwĩyohania na arĩa metĩkĩtie na njĩra itagĩrĩire, ta arĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma-rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na Kristo na Beliali makĩhota kũiguana atĩa? Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie, ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Nayo hekarũ ya Ngai-rĩ, yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano? Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩngũtũũra thĩinĩ wao na njeerage gatagatĩ-inĩ kao. Ngũgĩtũkia Ngai wao, ngũgĩtuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Tondũ wa ũguo-rĩ, umai thĩinĩ wao, mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Na mũtikanahutie kĩndũ kĩ thaahu, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. Na nĩngũtuĩka ithe wanyu, o na inyuĩ mũtuĩke ariũ akwa na aarĩ akwa. Ũguo nĩguo Mwathani mwene hinya wothe oiga. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Thengiũ Mary Wainaina na John Kimani nĩ gũtũthomera mathoma macio o wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũina, nĩ tũkũrũgama, nĩ ngũhoya mũrũgame nĩguo tũthagathage ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩake. Na tũkũina rwĩmbo namba 243 rĩrĩa rĩkũrũ na rĩrĩa 196 rĩrĩa rĩkũrũ na 243 rĩrĩa rĩerũ. Heana indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Ngwĩneana biũ, ngwĩneana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia, ngwĩneana. ritũ rĩa wĩtĩkio ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ nĩ tũkwenda kwĩneana biũ harĩ we mwathani. Gĩtũmi nĩ tuonete hinya waku ũtũkuĩte kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka Januari ona rĩu tũrorete kũrĩkia Dithemba no tha ciaku Ngai. Na rĩu mwathani rũcinĩ rũrũ na mĩaraho ĩno tũkaigua tũkwenda kwĩneana harĩ we. Nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ti-itherũ gũtirĩ ũngĩrahotire ona gũtũrehe ũrĩa ũtũrehete mwathani. Tũikũrũkĩte na tũkambata na ũgatũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩ twakũgoca tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhotete gwĩka ũguo tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona rĩrwambarara. Mĩaraho ĩno ĩtĩkĩra gũtũtheria mehia maitũ Ngai. Marĩa mangĩgiria ũrĩanĩre metha ĩno warĩte na ithuĩ mwathani. Ũmwe witũ ũroima nja wa metha mwathani na tha ciaku tũcokie nĩguo twarĩrie. Nĩ twakwĩnyihĩria ũgĩtũtheria na thakame ya gatũrũme. Twakĩenda kwaria thakame ĩyo yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abiri. Na nĩguo yarĩrie o ũmwe witũ na ĩtwarĩrĩrie mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Roho wa Ngai ũrotaũrĩra o mũndũ kiugo gĩkĩ kũringana na ng'aragu yake. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mwathani ihoya ritũ nĩ atĩ kiugo kĩrĩa gĩothe ndĩriuga kĩrĩkorwo nĩwe ũheanĩte na ũndũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njoera guoko ngoro nĩ ũranyona. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ngwenda gũcokeria mwathani ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka ahete na njokerie ona ũtongoria wa kanitha ngatho. I feel humbled nĩ tondũ wa kũheo kamweke gaka. Ngiuga ũguo ndĩroiga njĩtagwo Monica Njeri wa Njũgũna na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũnjiguĩra tha ona kũngua akanginyia haha. Ndĩrĩa ndarĩra akahura maithori. Hingo ĩrĩa ndakena agoka akanjĩra rĩu nĩ wakinyia harĩa hegũkenagwo ndũgakene makĩria ma hau. Nĩ ndĩrakĩgatha Jesu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhonokia. Bwana asifiwe. Ndungatagĩrwo nĩ ndungataga district ya Birishiba rungu rwa our able elder, Elder Kamau. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathoma kiugo kĩa Ngai na twathomerwo wega na nĩ ndĩramenya nĩ ihinda rĩa Christmas no mwathani akoragwo e Ngai wa mahinda marĩ mothe. Hingo ĩtarĩ ya Christmas na hĩndĩ ya Christmas Ngai no Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Ciana cia Isiraeli nĩ ciatwarithirio nĩ Ngai wega. O ta ũrĩa na ithuĩ twanatwarithio nĩ Ngai wega na makarathimwo na makaremera Ngai na makarĩrĩra Ngai na Ngai akamacokia wega-inĩ wake na noguo gwaikarire. Na hĩndĩ ĩgĩgĩkinya Nehemia nĩ egũgĩaka rũthingo aguũrĩirio nĩ Ngai na magĩaka na andũ aingĩ. Na rĩrĩa makinyire kũigua nĩ mekwenda kwĩrira gacunjĩ kau tũtanathoma Nehemia 9 nĩ meririre mũno nĩ kuona ũrĩa Ngai anamaiguĩra tha na ũrĩa Ngai anamekĩra na ũrĩa nao manaterehũka na makehia. Na magĩkĩona rĩu nĩ megwandĩka covenant kĩrĩkanĩro na Ngai na nĩho hau twambĩrĩria. Nĩ mekwandĩka kĩrĩkanĩro na Ngai nĩguo macoke wega-inĩ wa Ngai. Ngai ũyũ ũtaramamena, Ngai ũyũ mararĩrĩra hĩndĩ ciothe na akamamũkĩra na akũmbacanĩria na moko make merĩ makĩigua nĩ mekwandĩka kĩrĩkanĩro. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩandĩkirwo nĩ andũ othe. Twathomerwo atĩ kĩandĩkirwo nĩ athĩnjĩri Ngai marĩ ho, arĩa mainaga nyĩmbo, andũ aitũ a praise and worship marĩ ho, arĩa matongoragia Alawii maina ona marĩ ho na makĩandĩka kĩrĩkanĩro. Na kiugo kĩu kĩramakagia nĩ tondũ kĩroigaga mũndũ wothe ũremenya. That means mũndũ ũraguũkĩrwo akamenya nĩkĩ areka, mũndũ ũramenya ũru na akamenya wega. Makĩrana ũkai twandĩke. Bwana asifiwe. Na magĩkĩrĩkanĩra na Ngai. Na handũ hau ngũiguaga atĩ ona ingĩaga kũrũgama njuge ũrĩa nguga, Elder Titus nĩ auga ũhoro ũcio atĩ ithuĩ no tũraigua nĩ tũrenda kũrehe werũ nyũmba ya Ngai tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa merirĩirie na kĩrĩa mandĩkire nĩ kuga atĩ nĩ mekwĩgayũkania na andũ acio angĩ matoĩ Ngai. Na koguo nginyĩtie hau kĩongo kĩa ũmũthĩ kĩroiga divine separation. Divine separation. Gũseparĩtwo na njĩra ya roho wa Ngai na njĩra ya Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe gũseparĩtwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Divine separation. Hau nĩho twambĩrĩria gũthoma. Magĩkĩigua ithuĩ ona ngorwo nĩ tũraikara bũrũri ũyũ na kwĩna andũ angĩ matarĩ a Ngai wa Isiraeli, ithuĩ nĩ tũkwenda kũgayũkanio. Tũgayũkanio o maikare hau, ithuĩ tũtungatĩre Ngai witũ, ithuĩ tũhoe Ngai witũ. Na makiuga ũguo nĩguo tũgwĩka. Airĩtu aitũ Tũtikũmanengera na magũrwo nĩ anake ao, na anake aitũ matikũgũra airĩtu ao. Namo mathogora mau tũtindaga tũgĩtia andũ aitũ a nyũmba itũ ya Ngai atĩ mena thirĩ witũ, tũtigũcoka gwĩtia rĩngĩ. Nĩ makĩandĩkanĩire tũũndũ tũingĩ twa kuonania atĩ ithuĩ tũtigũikara rĩngĩ ta andũ a ndũrĩrĩ. Na nĩguo ona ithuĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ arenda gũtwarĩria atĩ ithuĩ tũhiana o Aisiraeli acio, tũgakuo nĩ Ngai kuma Januari, ũkarĩra ũgĩthekaga, gũkaura gũkara, na tũkoima wega-inĩ wa Ngai. Na rĩu Mwathani rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ araigua atĩ no ende tũke tũmwĩaũrĩre, tũmwĩnengere, tũnengerane maroho maitũ, tũnengerane indo citũ, tũnengerane athuri aitũ, tũneane ciana citũ na atumia aitũ, ona mahiũ maitũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo. Nĩguo Mwathani arerirĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Hingo ĩrĩa ndĩraroraga kiugo separation kiugĩte atĩa, atĩ nĩ gũtigithũkanio, gũtigithũkanio, atĩ no ũhote kuga ũyũ nĩ mũthuri, ũyũ nĩ mũtumia, tondũ hena gũtigithũkanio kũrĩa tũngĩona. Ũyũ nĩ mwerũ, ũyũ nĩ mũirũ, ũyũ nĩ arũgamĩte, aya nĩ maikaire thĩ. Hena gũtigithũkanio, koguo ti handũ hena marundurundu. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo Ngai erire Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 8 kamũhari ga 23, Thama 8 kamũhari ga 23, Ngai amwĩrire nĩ arenda gũ separate andũ ake na acio angĩ. Ona Musa nĩ aiguaga ũhoro ũcio no mwega, ona ciana cia Isiraeli no ciaiguaga nĩ wega, that we need a separation. Ona twĩ gũkũ bũrũri wa ũkombo, ona twĩ gũkũ Kenya, ona twĩ gũkũ Mũgũtha, we need a separation. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tũtiaranĩrie. Bwana asifiwe. Tũtingĩhota gũikara oro ũguo. Tũtiriugaga nĩ Ngai, tũriugaga nĩ Ngai ũrĩkũ angĩkorwo meka ũũ na ithuĩ tũgeka, na ithuĩ nĩ tũkĩgũrĩtwo na thakame ya Jesu. Wona maikara ũũ na ithuĩ tũgaikara, tũkoiga nĩ thikũ ici mũndũ nĩ arenda kwĩiguithania na andũ arĩa me hau. God is mourning. Ngai nĩ ararakara, Ngai nĩ aracaya nĩ tondũ wa ithuĩ twetirwo tũkĩgũrwo na thakame ya Jesu Kristo, na no tũretukania, na no tũraingĩrana nao, na no tũrenda gũikara ũrĩa thĩ ĩraikara, na no tũrenda tũtikamenwo nĩ thĩ. Na no kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩ inyuĩ mũtirĩ a thĩ, na nĩkĩo thĩ ĩtangĩmwenda tondũ ndĩnjũĩ, koguo ndĩngĩmũmenya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we thĩ yanakũmenya, it is very unfortunate. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 John chapter 3 verse 1, Johana wa mbere 3 kamũhari ka mbere nĩko karoiga ũguo atĩ thĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkũmenya, atĩ nĩ mamenyaga rĩrĩa ũkenaga, nĩ mamenyaga rĩrĩa ũrakaraga, nĩ mamenyaga rĩrĩa ũrĩ na rĩrĩa ũtarĩ, na rĩrĩa ũtarĩ. Thĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkũmenya, wagĩrĩirwo nĩ kũmenywo nĩ mũgwĩti, wagĩrĩirwo nĩ kũmenywo nĩ mũgũthuri, tondũ aya nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna divine separation. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wanakorwo na mũrata ũtamenyanĩte na Ngai, na nĩ amenyaga rĩrĩa ũraikara ũũ na rĩrĩa ũraikara ũũ, nĩ wega gwĩchunguza hau haraikara atĩa. Nĩ wega kwenda kũmenya hau kana ti itherũ no mũramenyana na ũrĩa Ngai endaga atĩ tũkorwo tũtarĩ andũ a thiritũ ya maũndũ macio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ rĩrĩ rĩa Christmas nĩ tũthiaga rĩngĩ tũgakenererũka, tũgacoka gũkanaririkana rĩngĩ twarĩ a mwena wa Ngai Christmas yarĩkia gũthira, mwaka warĩkia kũrũga. Ona ndirenda kuga rĩu to nginya ihinda rĩu, ona rĩrĩ rĩrarĩ ho kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga na tũkeriganĩrwo atĩ tũrĩ a kĩgongona, tũkeriganĩrwo atĩ ithuĩ nĩ tũgũrĩtwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, na tũkariganĩrwo kũrĩa guothe Mwathani anatũruta o ta ciana cia Isiraeli. Na nĩkĩo mwaka ũgĩthira Mwathani arenda gũtũririkania atĩ nĩ tũrenda kwamũranio na thĩ. Mwathani nĩ arenda gwĩkĩra kĩo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3 kamũhari ka 18, distinction, atĩ no ũhote gũ separate ũyũ na ũyũ, no ũhote kũrutĩra ng'ania nĩ ũira nĩ mũhonoku, no ũrĩa ũngĩ ndũrĩ very sure nĩ tondũ ũira ũkĩrĩ na marundurundu. Mwathani arotũiguĩra tha na Mwathani arotũteithia. Hingo ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciekaga ũguo hĩndĩ ĩyo ya Nehemia, nĩ maiguire hena indo mekũnengerana, na twathomerwo hau twerwo atĩ ũhoro wa mahaki ma njino nĩ mekũnengerana indo ciao, nĩ mekũruta ngũ cia gũcina mahaki ma njino, nĩ mekũruta gĩcunjĩ kĩao kĩa mbere, kĩa first fruit, kĩrĩa tugaga maciaro ma mbere, Nĩ mekũruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Noguo na ithuĩ noguo tũtũire tũririkanĩtio haha. Na ũhoro ũcio nĩ wa clown no wega nĩ kĩama gĩa project steering committee matũririkania atĩ ithuĩ nĩ tũrenda kũrehe wagĩrĩru nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaiguire nĩ wega marehe wagĩrĩru nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Na no ngũkĩkenaga njikaire thĩ haha ngoiga acio nĩ metĩkia o ta ũrĩa twathikĩrĩrio nĩ our brother Elder Titus atũririkania na twaiga rita rĩrĩ tũtikũremwo, rita rĩrĩ nĩ tũkũruta na tũhe kamweke kega, ona ongorwo nĩ 10, ona ongorwo nĩ 100, 1000, kĩrĩa wĩnakĩo. Na tondũ Ngai ndehĩngĩcaga, ekwendaga ũndũ ũcio ũke hingo ĩrĩa arenda gũtwĩra ũguo atĩ nĩ tũbatiĩ kũrehe indo icio tũtarehaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩmwe nĩ ikĩrĩ ruo ona tũgĩcirehe, no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrutĩra kĩndũ thogora. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ Mwathani agocwo, thogora nĩ ũrabatarania haha. Ndĩroiga ũguo nĩ tondũ wa ũcio ndona agĩcũnga ũmwe, nĩ kariũa goka nĩ karehaga gatoro kega. Ĩni, ĩni. Ndĩrenda tuge thogora nĩ ũrabatarania haha. Bwana asifiwe. Na ta imagine ũkĩruta gĩtĩ kĩa 8,000 na nĩ ũratara ũkamenya ona bici ndũkĩrĩ nayo. No haha nĩ harĩ harĩa tũkiugaga atĩ no tũgwĩtĩkia Ngai tondũ ndangĩtwĩra ũguo atoĩ cigũkiuma nakũ. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo akiugire ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩra ũcio mũrigainĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Na indo cia Ngai no cikuoneka. Bwana asifiwe. Na tondũ ndaigua Elder atũria, Elder Titus nĩ atũria na twetĩkanĩria, ithuĩ twakĩhiana aya magĩũkire magĩkĩandĩkanĩra covenant, they covenanted with their God. Na ithuĩ rĩu nĩ twandĩkanĩra, na no kwandĩka to kuoya karamu, kwandĩka kũu twekĩrwo nĩ Elder na ithuĩ twakĩamũkĩria, kana ndũnamũkĩria? Tondũ nĩ twamũkĩria? Ĩ, nĩ twamũkĩria. Bwana asifiwe. Indo icio cigũkĩoneka kahinda gatarĩ kũnene. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ ithuĩ twakĩamũkĩria ũrĩa ciana ici cia Isiraeli cionire, rekei twandĩkanĩre atĩ ithuĩ tũtigũikarĩra gĩtĩ gĩa plastiki, atĩ ithuĩ tũtikũhikithia airĩtu aitũ kũrĩ anake a ndũrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtigwĩtukania na maruga, atĩ ithuĩ tũtigwĩtukania na maũndũ marĩa marekwo nĩ thĩ, na ithuĩ nĩ tũgwĩka. Ithuĩ nĩ twetĩkanĩria na twandĩka na kwandĩkwo igũrũ atĩ andũ acio a Mũkũyũ nĩ metĩkanĩria. Bwana asifiwe. Nĩ hau Mwathani no egũgĩtũteithia nĩ tondũ nĩ tũkĩhĩtaga na rĩmwe tũgakĩriganĩrwo. Mwathani atũteithie. Mwathani atũteithie. Amen. Ngai agĩtũteithie gwĩka ũguo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩraba Ngai arenda ithuĩ tũkorwo na divine separation nĩ kĩ? One, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũthure nĩ Ngai. We are chosen race. We are chosen race. Tũcagũrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na ũhoro ũcio nĩ tũraũigua wega thĩinĩ wa ibuku rĩa First Peter, Petero wa mbere kamũhari ka 2:9, chosen race, a royal priesthood. Koguo ithuĩ tũtirĩ a hau hangĩ, ithuĩ nĩ twacagũrirwo nĩ Jesu. Na nĩkĩo twainaga na rĩu no tũraina tũkoiga niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre. Ũguo nĩguo tugaga, na nĩkĩo ithuĩ rĩu tũrĩ acio acagũre. Koguo gĩtũmi kĩa mbere na gĩkeno kĩa mbere na kĩndũ kĩega kĩratũteithia kũigua nĩ tũkwenda gũseparatwo nĩ tondũ tũrĩ agũre nĩ thakame ya Jesu. Andũ managũrwo na thakame ingĩ na citimarũgamĩrĩre handũ, no arĩa othe managũrwo na thakame ya Jesu, hĩndĩ ĩrĩa othe mana recognize kana makona thakame ĩno ĩna kĩene, Ngai ana marũĩrĩra. Bwana asifiwe. Koguo we ũgũrĩtwo, ũcagũrĩtwo, na nĩguo twaririkanio haha. No rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure, athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki, rũrĩrĩ rũrĩa rũtheru, andũ a Ngai arĩa athure ona arĩa mathurĩtwo a kũheana ũhoro wa magegania ma ciĩko cia Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ acio, uga ameni. Ithuĩ nĩ ithuĩ acio a kũheana ũhoro wa ciĩko icio cia ũhoro wa Ngai, nĩ tondũ wa gũkorwo Mwathani nĩ atũthurĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He mũndũ ũratũririkanirie handũ tũrarĩira atĩ korwo athurwo ũmũthĩ erwo ekũruta wĩra gwa President, His Excellency President Samoei Ruto, ũrĩa angĩkoragwo gũkũ agĩtwĩra, na nĩ mũĩ ngoragwo kwa Ruto, na nĩ mũĩ rĩu niĩ ngoragwo kwa Ruto, na ithuĩ twĩtanĩtio a nyũmba ya Ngai tũtihotaga gwĩtĩĩra ũhoro ũcio. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega twĩtĩĩre kũrĩa tũkoragwo, na nĩ wega kũheaga andũ ũhoro wa kũrĩa tũkoragwo. Nĩ ũra imagine mũndũ ũcio angĩthurwo nĩ Ruto, ona angĩgĩtwĩrĩte korwo ha, ona korwo nĩ niĩ ngĩkĩhoete kamweke ndĩmwĩre rĩu nĩ ndĩratwarirwo na rĩu ndĩ harĩa. Bwana asifiwe. Ũhoro ũyũ ũngĩ naguo tũkĩrĩ aguo tũkĩregaga kũkiuga nĩkĩ? Na ithuĩ nĩ tũgĩcagũrĩtwo. Bwana asifiwe. Na rĩu tũkĩrĩ athure ndũĩ no tũgĩthiaga tũkĩraga andũ ũhoro ũyũ atĩ nĩ tũthurĩtwo. Bwana asifiwe. Mwathani arotũteithia. Benefit ya kerĩ ya gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tũkwenda divine separation nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Bwana asifiwe. Kĩtuone harĩa twĩna Charlene Ruto atĩ tũhiũkahiũkĩte Nairobi kũrĩa Ngirogoni kũrĩa Mũthurwa, no ũtuone. Please ndũngĩtuona hau tondũ ũcio nĩ mwana wa mũthamaki wa bũrũri. Bwana asifiwe. Na nĩ wega ona ithuĩ tũmenye atĩ divine separation is needed. Tũtarakĩ, I mean, itangĩkĩingĩra harĩa Charlene wa Ruto angĩingĩra. Onawe ũngĩtua kũingĩra ũgũgĩkorwo na appointment nyingĩ mũno na mĩhingo mĩingĩ na thigari nyingĩ. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũkĩrĩ a ũthamaki. The more reason we need divine separation. Ĩra ũcio ũngĩ divine separation. Ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Benefit ĩyo ĩngĩ ya gũkorwo nĩ tũrabatara separation ĩno nĩ tondũ mwathani arĩ na mũbango mwega to give us a future and a hope. Jeremiah 29:11. He mũndũ wandirikanirie, mũndũ very close kũrĩ niĩ akĩndirikania ta imagine Monica, ona ndũrĩ ũra live your future. That was, that's a, that is history. Ĩrĩ mathaa marĩa na ndagĩka na mĩaka ĩrĩa ndũrĩte, that is history. My future is yet to come. Bwana asifiwe. Na nĩguo tugaga God has good plans, atĩ Ngai arĩ na mũbango mwega. Haleluya. Ta kĩ imagine Ngai wa Ngai iria ingĩ arĩ na mũbango igũrũ rĩakwa, arĩ na mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. The more reason we need divine separation, brethren. Bwana asifiwe. The more reason tũrabatara kwĩyamũranĩra na nĩguo tũrũmĩrĩre Ngai ũyũ. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ta kĩ imagine Ruto angĩkorwo na mũbango akũbangĩire ũmũthĩ, aroiga rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kuga Elder Charles ndamũbangĩra unanona gũgũthiĩ gũngĩikara. Mũrenda kũnjĩra egũikara ũũ arĩ? Mũndũ nĩ mũrathime no ndangĩikara ũũ. Bwana asifiwe. Ĩnake Ngai wa Ngai iria ingĩ. Bwana asifiwe. Ngai arĩ Jeremiah 29 verse 11 na nĩguo tũtindaga tũkiuga God has a good plan to give us a future and a hope. Ũgacoka ũgakora mũndũ ethikĩire. Ũrethikĩra kĩ? Ũtakĩrĩ ũrakinya future yaku. Bwana asifiwe. Future yaku akĩrĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũtaikarĩte, mũthenya ũcio ũngĩ, wiki ĩyo ĩngĩ, mweri ũcio ũngĩ, mwaka ũcio ũngĩ. Tũgĩe na hinya andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Ĩtũkĩiguagĩra tha nĩkĩ? Mũbango mwega wĩna Ngai, Ngai wa Ngai iria ingĩ araiga Monica, I have a good plan for you. Bwana asifiwe. Ta wĩĩre wĩgwete rĩtwa uge God has a good plan for me. Na he mũndũ ũtanegweta rĩtwa. Ĩni nĩ wega kũmenya ũguo. Rĩu nĩ tũrakĩbatara gũseparĩtwo. Andũ mwathani atũrora kaga kũrigwo ĩ me mwena wakwa ĩ kana me mwena ũcio ũngĩ. Na nĩ ndĩramenya ona tũkĩaria ũguo roho wa Ngai no aragĩgũthure, no aragĩkwĩguũrĩria agakwĩra mwena ũcio ũngĩ nĩ mũna ũrĩa mwathani angĩenda ũtige, nĩguo mũbango ũcio Ngai enaguo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa ũkinyanĩre. Bwana asifiwe. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ kĩngĩtũma tũkorwo tũkĩbatara nĩ gũkorwo twĩna divine separation nĩ gũkorwo we don't belong to this world, atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Johana 15 kamũhari ga 19. Ĩyo no nyende twĩkĩrĩrwo Johana 15 kamũhari ga 19, atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Andũ a thĩ nĩo a gũkũ thĩ, ithuĩ tũtirĩ akuo. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, korwo mũrĩ a thĩ andũ no mamwende. Ta kĩ imagine kore mũrĩ a thĩ andũ no mamwende. Koguo hena kĩũria kĩnene mũno, a big question mark, atĩ angĩkorwo andũ othe marakwenda, matibatiĩ gũkorwo magĩkwenda. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga harĩa, mabatiĩ kuga ũcio nĩwe ndendaga ũũ twĩkaga, ũcio nĩwe ndangĩikara mĩario-inĩ ĩno, ũcio nĩwe ndangĩrĩa gĩkĩ tũrarĩa, ũcio nĩ mũĩ ndangĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Bwana asifiwe. Bwana kaĩ hau twakira. Bwana asifiwe. Ĩni korwo mũrĩ a thĩ andũ no mamwende, no tondũ inyuĩ mũtirĩ a thĩ na nĩ ndĩmũthurĩte kuma gũkũ thĩ, nĩkĩo andũ a thĩ mamũmenete. Bwana asifiwe. Gĩkĩ gĩtindaga gĩgĩtũmakia atĩ nĩ matũmena. Haleluya, haleluya. Kwĩ hĩndĩ ndanyuĩrĩire gĩkombe gĩtarĩ kĩhũthũ na tũgĩkĩaria na mũndũ mũrata wakwa, my sister, tũgĩkĩaria nake. Gĩkombe kĩu nĩ kĩarĩ kĩritũ we, gĩkombe kĩu kĩarĩ kĩritũ. Akĩnjĩra atĩrĩ, ta imagine korwo nĩ niĩ we, ingĩagoca Ngai atĩ nĩ ndanyuĩra gĩkombe kĩu. Na nĩ kĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 3 that a book of remembrance nĩ ĩkahingũrwo ũmenye wanyuĩrĩire gĩkombe kĩu. Ona ndaiguĩte ta ngũgwa thĩ ngĩũkĩra na ngĩkanyanga thĩ na hinya. Bwana asifiwe. Thĩ ndĩgũtwenda nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrarega maũndũ mamwe marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ ndĩragwĩta ũndũ ona ũmwe ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka? Mũndũ araguũrĩrio hake nũ? Nĩ roho, nĩ roho, nĩ roho, nĩ roho. Mũndũ aguũrĩrio hake nĩ roho. Kĩndũ kĩu kĩngĩ na noho nĩ tũgwĩkĩrĩrwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ibuku rĩa Luka 6 kamũhari ga 22, Luka 6 kamũhari ga 22. Wona thĩ tũtirĩ a thĩ ndĩgũtwenda rĩ, nake Ngai aroiga atĩa? Twĩkĩrĩre Luka 6 kamũhari ga 22 atĩ kũrathimwo rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ maramũmena, makamũrega, makamũruma na makamũcambia nĩ ũndũ wa mũrũ wa mũndũ. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Bwana asifiwe. Rĩu hau ithuĩ tũkĩrĩ arathime nĩ tondũ wa ũguo. Na wa mũico nĩ atĩ nĩ tũkũgĩa na thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũge separate na maũndũ nĩ tũkũgĩa na thayũ. Na mũnjĩtĩkie, no na niĩ ndĩ waho, hĩndĩ yothe ndanaga gwĩ separate ngaingĩrana na maũndũ na iũndũ, ndũkoragwo na thayũ na ndikoragwo na thayũ. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Tũtikoragwo na thayũ. Koguo nĩguo tũkĩgĩe na thayũ rĩ, rekei twĩ separate na maũndũ macio. Tũgwĩka ũguo atĩa? Tũgwĩka ũguo na ũndũ wa kũigua kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 2 kamũhari ga 20 atĩ niĩ ti niĩ ndũraga, nĩ Mwathani ũtũraga. Na rĩkorwo twaneana mwĩrĩ ũyũ, na rĩkorwo twaneana maroho maitũ ithuĩ twage gũtũra rĩngĩ, Mwathani akorwo nĩwe ũtũraga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo tuge mwĩrĩ wakwa nĩ kwambwo wambanĩirio na Kristo. Angĩkorwo mwĩrĩ waku ndũrĩ ũrambanĩrio na Kristo, angĩkorwo roho waku ndũrĩ ũrambanĩrio na Kristo, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, no haga nĩ na gathabarĩ ũkũbatara, ona niĩ no karĩ na gathabarĩ ngũbatara. Na nĩguo nyambanĩrio na Kristo, na nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkorwo nĩ wa Kristo, roho wakwa wambanĩrio na Kristo, roho wakwa ũkorwo nĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Koguo hena maũndũ mamwe ngũtiga marĩa Kristo oigire atĩ ũhoro ũcio ndũbatiĩ, maũndũ maya matibatiĩ, na nĩ tũmathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Maathani marĩa 10 thama 20, nĩ tũthomaga na tũkaigua ndũgeke, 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 na marĩa mangĩ Jesũ agĩũka agĩgĩkĩra hinya, na tũthiĩte o tũrĩkĩtie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wona twarĩkia kwambanĩrio mwĩrĩ witũ na Kristo, nĩ tũkũbatara gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na rĩmwe nĩ tondũ wa thimũ tugaga tũrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai hau gathimũ-inĩ, ka message gakaingĩra pap, wambagĩrĩria kiugo kana ka message? Ka message. Koguo nĩ wega tũgĩthomage rĩu kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩa kĩrĩkanĩro, nĩguo ka message kaingĩra ũrĩkona thutha, wambĩrĩirie na kĩrĩa kĩrahũnia mũndũ waku wa thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩrie na kũhũnia mũndũ wa thĩiniĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na wona twagĩthoma tũgagĩciria nĩguo gĩtaũkwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, roho wa Ngai atũteithĩtie. Noguo nĩguo Joshua erirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1:8 atĩ ndũkareke maathani maya na watho ũyũ ume kanua-inĩ gaku, meciria-inĩ maku, meditate on this word day and night. Na wona weka ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhia, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩingĩrana na maũndũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na watho ũrĩa ũkwĩraga ndũgeke, ndũgathiĩ. Onaga atĩ ibuku rĩrĩ rĩa watho nĩ rĩrathomwo hingo ciothe rĩrĩa mũnganĩte gũthathaiya. Weka ũguo rĩ, nĩ ũrĩkoragwo na ũgacĩru wa ũhotani maũndũ-inĩ maku mothe. Wĩciragie, hau nĩho meditate, wĩciragie mohoro marĩa mũthenya ona ũtukũ, na wathĩkagĩre maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe. Mwathani arogĩteteithĩri, Mwathani arogĩtũteithia, arotongoria ũmwe witũ, na nĩguo tũhote gwĩka ũguo. Wona tweka ũguo, kũrĩ na andũ atatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ingĩenda tũgwete very quickly na briefly. Andũ atatũ. Wa mbere nĩ Iburahĩmu. Ibrahimu akĩrwo nĩ mwatha akĩoya mũrũ wa mama we anga cousin kendĩmĩte cousin Loti magĩgĩthiĩ nake. Ibrahimu tondũ nĩ marĩ matigane na Loti, Ibrahimu agĩthurĩra kũ? Kĩrĩma-inĩ. Nake Loti agĩgĩthurĩra kũrĩa kwega. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ hau atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wanagĩthura mwena ũcio ũngĩ tondũ egũthura kũu kũngĩ, nĩ ũkwambata kĩrĩma-inĩ. Na kĩrĩma-inĩ nĩ gũkoragwo maũndũ mega tondũ nĩ ũrĩcemania na hinya wa Ngai. Nĩ tondũ wa moritũ marĩa ũrĩkoragwo ho, nĩ ũrĩhotaga kũmaneana mothe kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkoigage nĩ Loti, nĩ ũyũ wokire, koguo rĩu nĩ tũragayana indo ici igathira mũno. Ũrĩmenyaga wĩ wika kĩrĩma-inĩ. Aloti othe nĩ wamatigire kũrĩa thĩ kũrĩa kwarĩ na tĩri mũnoru, kũrĩa kwagĩaga indo ciothe iria cingĩbatarania gũkũ mũhuro wa riũa. Koguo ona wambatĩte kũrĩa igũrũ, Mwathani no arĩgũtongoragia. Ndungata ĩyo ya Ngai ĩgĩgĩathĩkĩra Ngai na akĩrathimwo agĩtwo ithe wa rũrĩrĩ. Na no nyende wĩyũrie korwo nĩwe ũngĩacagũrĩte kũ, kana ndagĩka ĩno tũngĩtua gũthurwo no ũngĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kana nyina wa rũrĩrĩ, kana no kuoneke ũmwe. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wetagwo Samson. Samson erĩtwo, aciari ake merĩtwo ndakananyue njohi na ndakanekĩrwo rwenji mũtwe, ndakanenjwo. No nĩ tondũ wa ikeno cia gũkũ thĩ iria niĩ nawe twanaingĩra, rwenji rwanaingĩra mũtwe, hinya witũ wanatũthira. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Koguo Mwathani nĩ arenda kuga twĩyamũranie. Korwo Samson nĩ eyamũranĩtie, ndaingĩingĩrĩte ikeno-inĩ cia gũkũ thĩ ciria cingĩatũmire aingĩre rwenji mũtwe. Na no korwo rwenji ti rwa kwenja njuĩrĩ, rwenji nĩ rwa roho waku na ngoro yaku ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuĩte Mwathani na njĩra nene, na ũritũ mũnene mũno ĩrĩa watũma ngoma aingĩre, na ĩrĩa ingĩtũma ngoma aingĩre, ĩkenja kĩrĩa gĩothe kĩranjĩkĩraga hinya, ĩkaruta kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ hinya wakwa, ĩkaruta wega wa Ngai wothe ũrĩa ũratũmaga nginyũkie, ĩkaruta wega wa Ngai ĩrĩa ũngĩtũma we ũkinyũkie mwarĩ wa ithe witũ. Koguo rũcinĩ mĩaraho ĩno Mwathani nĩ arenda gũtũririkania nĩ wega gũtigana na nderira acio. Divine separation, ririkania ũcio ũngĩ, divine separation. Nderira ũrĩa wothe ũngĩkorwo mũtũrĩre-inĩ, na tugire tũtiragweta nĩ kĩ kana nĩ kĩ, nĩ wega tũngĩtigana nakĩo nĩguo ithuĩ tũkorwo tũrĩ na hinya o ũrĩa Ngai endete tũgakorwo naguo. Ũrĩa ũngĩ wa mũico tũngĩthoma ũhoro wake, tũiga Ibrahimu nĩ ahotanire, Samsoni nĩ agiĩkire mũno, njuĩrĩ yake ĩngĩkanjia kũmera rĩngĩ nĩguo ahote kwĩrĩhĩria, nĩ agiĩkĩte mũno. Na kũgiĩka gwake, tamaga Samsoni akũrirwo nginya maitho, agiĩkĩte ũguo, anyũrũrĩtio, mũndũ wacagũrĩtwo nĩ Ngai. Ona ithuĩ tũcagũrĩtwo nĩ Ngai, rekei tũtigane na nderira, nĩ megũtũma tũkũrwo maitho. Nderira nĩ megũtũma tũnyũrũrio, na tũkũnyũrũrio no tũrĩigua ruo, na kũrutwo maitho no ũrĩigua ruo, na nĩ ũrĩaga kwaga kuona wega wa Ngai, nĩ ũrĩaga kwaga kuona hinya wa Ngai, naguo wega wa Ngai nĩ ũrĩkuma, na nĩ ũrĩaga kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai akũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ wega gũtigithũkania na nderira othe mũtũrĩre-inĩ witũ. Ũrĩa Ibrahimu atiganire na Loti, tigana na nderira, tigana na Loti. Ũrĩa ũngĩ tũngĩigua ũhoro wake wa mũico nĩ Mary, nyina wa Jesu. Na nokĩo tũgĩũkire ũmũthĩ tũkĩririkana atĩ tũrorete gũcerekera gũciarĩrwo gakenge. Kũngĩoririo kana kũngĩũrio mahinda maya tũratũra, mũirĩtu gathirange nũ nĩguo aciare mũkũri, ndiũĩ kũngĩoneka igana. No mahinda mau rĩrĩa kwarorirwo nũ ũcio mũirĩtu gathirange, nĩ kuonekire Mary, Mariamu, nyina wa Jesu. Ndiũĩ kana yoke kana andũ arĩa mũracera nao, na nĩ twagĩthomerwo hau twaigua mũngĩoya icoki rĩmwe atĩa, kana acio tũracera nao no matũme ũgathirange waku ũrũgame mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Makirire. Bwana asifiwe. Ĩ tũtikamake, Mwathani roho wa Ngai atwarĩrie. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana ũgathirange ũcio no ũtũme Jesu aiganĩre ngoro-inĩ yaku, tondũ Jesu ndaraciarwo rĩngĩ, nĩ aciarirwo na agĩtũkuĩra, no ngoro yaku na mũtũrĩre waku rĩ, no ũkue Jesu kũringana na ũgathirange rĩ, no ũkue Jesu mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrũgame mbere ya andũ na ũmenyeke ti itherũ nĩ wokuĩte Jesu. Mwathani arotũhe divine separation. Bwana asifiwe. Ndirikani ũcio ũngĩ, divine separation. Ngĩrĩkia, nĩ kũrĩ na andũ amwe marathurirwo na nĩguo magĩtũkinyũkithia hau hangĩ, amwe marathurwo LCC, angĩ maratongoria atongoria ikundi, na angĩ deacons. Tamaka nĩ gũthurwo ũrathurirwo ĩ, you need divine separation nĩguo ũhote gũtũtongoria. Bwana asifiwe. Mũndũ wothe arathurirwo ya guoko nĩ matĩrire ũmũthĩ, mekuo mekuo. Wĩre I need divine separation. Yes, ndũngĩtũtongoria ũguo, no nginya ũngĩseparatwo nĩ Ngai nĩguo Ngai agũtongorie ũhote gũtũtongoria, tondũ haha ti mwĩrĩ na thakame, haha ti icoka, kũbatara gũtongorio nĩ Ngai nĩguo tũtongorie. Bwana asifiwe. Ngĩenda gwĩtĩkia ithuothe tũrĩ ahonoku acio tũrathurirwo, na arĩa tũtathurĩtwo tũratongoria, tukute ndereca arĩa tũratongorio, tukute ndereca arĩa tũratongorio, ta makona ithuĩ akĩrĩ gũthurwo tũrathurirwo. Bwana asifiwe. Tũrathurirwo tũkũre tũrĩ arĩa amwe maratongorio, koguo no tũrabatara divine separation na nĩguo tũtongorekio wega, tũtongorekeke wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eni nĩ tũrabatara divine separation nĩguo tũhote gũtongerekeka wega. Ndiũ kana gĩkũyũ kĩroiga ũguo, nĩ ndĩrageria tũtongorekeke wega, koguo tũtikaritũhĩre andũ acio, tondũ tũgũkorwo na ithuĩ tũgĩtongoretio nĩ Ngai, tondũ tũgũkorwo na ithuĩ tũkĩmanyitĩrĩire na mahoya, tondũ ũguo nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩ arĩa mathurwo, you respect and pray for them, tũmahe gĩtĩo na tũmahoere, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Koguo ũngĩona district yathũka, ndũkoige nĩ elder kana nĩ deacon, ta maka nĩwe ũtahoete. Bwana asifiwe. Ĩnakĩo gĩkundi kĩu ũkoragwo kĩngĩaga kũrũgama ũrĩa we ũrenda, ta maka nĩwe nani twagĩte kũmahoera na kũmahe gĩtĩo, tũmahoere tũmahe gĩtĩo, maũndũ mothe magĩrĩre. Rekei tũrũgame. Tũrorete kũrĩkia mwaka na hau hothe gũtirĩ handũ ndagweta wĩkĩte kana njĩkĩte, mũndũ nĩwe wĩyũĩ. Bwana asifiwe. Tũkwenda kuga ngwĩneana, nengera na mabataro mau. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda gũkinyũkanĩria na Mwathani Jesu, angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kwĩnengera na maũndũ mau mahĩtũke, na nĩguo Mwathani atwarane nawe, na nĩguo Mwathani akũrĩithie, na nĩguo Mwathani mũbango ũrĩa araiga enaguo mwega harĩ we ũkinyanĩre, rekei twĩneane he Jesu. Na tũkwĩneana na ndagĩka igĩrĩ, koguo tũroiga ngwĩneana he Jesu. Ngwĩneana na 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 tũtireneana, koguo rekei twanjie rĩngĩ. Kwĩna kwĩneana mũndũ eneanaga aminĩte ũguo, na gwĩ kwĩneana kũngĩ ũngĩneana ũtaminĩte, koguo tũkiuma harĩa mũrango-inĩ ũhoro ũcio ũthire. Na tondũ nĩwe ũĩ kaũndũ kau ũrabatara kũnengerana, amwe aitũ nĩ kanua, angĩ nĩ meciria, angĩ nĩ ciĩko, angĩ nĩ mĩthiĩre, angĩ nĩ mũndũ kau araigua nĩkĩo ekwenda, kana gũkorwo ũtarĩ faithful na wĩra-inĩ wa Ngai, gũkorwo ũtarĩ faithful ũhoro wa kũruta mbeca cia Ngai, gũkorwo ũtarĩ faithful ona gwaku mũciĩ, maũndũ macio nĩmo rekei ũhoro ũcio ume ngoro citũ nĩguo tũhote kwĩneana, na Ngai nĩ egũkinyũkanĩria na ithuĩ. Reke twĩneane. Ngwĩneana, ngwĩneana biũ, ngwĩneana, ngwĩneana biũ, harĩ Jesu Mũhonokia, ngwĩneana. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩneana. Wĩneane rĩu kwĩ Ngai, tũtikũina rĩngĩ. Wĩneane tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrabatara kũneana, na nĩguo Mwathani ekĩre divine separation, na nĩguo Mwathani agĩũka gũcerera ndake onawe arĩgũcerera. Maũndũ macio Mwathani akwarĩrie, tondũ nĩ njũĩ nĩ egũkwaragĩria, na ndĩna deep conviction atĩ o mũndũ nĩ arĩrio kũringana na kĩrĩa ekũbatarĩte kwĩneana. Nĩ wega kwĩneana kwĩ Ngai, nake Mwathani Ngai ũrĩa ũiguaga hitho-inĩ akwĩguũrĩrie, akuonie ũrĩa ũrĩkinyũkaga, ũrĩa ũrĩthiaga mũtũrĩre-inĩ, na nĩguo ũkinyanĩre ta wendi wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga. Gawale mwena wako kendo erera thosha ngoro yakwa nĩcikia. Ũguo nĩguo twaiga mwathani atĩ nĩ tiga ũrarĩ mwena-inĩ witũ mwaka wothe tũngĩrĩ kũninwo. Na nĩ thank you mwathani Ngai nĩ gũtũrehe haha tũkinyĩte tũrorete kũrĩkia mwaka. Nĩ wega mwathani nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ. Nĩ wega mwathani ona mbara icio twaiga nĩ tũkwĩneana na twacitũrũra kũrĩ we. Nĩ tũmenyete amwe mahũthĩraga ngari cia mbarathi, angĩ nĩ mahũthĩraga icoka ciao, no ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaigua we need to surrender to you dear Lord. Na nĩguo mwathani Ngai ũtũteithie twĩnengerane biũ, na nĩguo rĩrĩa ũrĩguũranĩrio Baba tũgakorwo tũrĩ hamwe nawe. Twagũtĩĩa mwathani nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ. Twagũtĩĩa mwathani ũgĩthiĩ na mbere na gũitĩrĩria kiugo gĩkĩ maĩ, gĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩguo twĩrĩagĩre matunda ma mũgũnda waku mwathani Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ waiga ũrĩ na mũbango mwega, mũbango mwega ũtarĩ wa gũtũnina, mũbango wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na koguo ithuĩ mwathani twenda kwĩitũrũra na kũrĩ we, na nĩguo mũbango waku ũkinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani. Na rĩu mũthamaki mwega, mũndũ wothe wĩ under this voice, we declare this afternoon, dear Lord, divine separation upon our lives. Separate our families, mighty God. Separate our jobs, dear Lord. Separate our sons and daughters, dear Lord. Separate our businesses, mighty God. Separate PCEA Mukuyu. Separate the leadership of the church. Separate Kenya, dear Lord, for the glory and honor of your name. And to you do we surrender, dear Father, that we surrender, dear Lord, so that you take over in the name of Jesus Christ. Nĩ twagũtĩĩa mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai ũhotaga na Ngai wĩkaga, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Tũhũrĩre mwathani rũhĩ. Mwathani akũrathime mũhunjia nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũhe. Twahoya gĩtuĩke gĩa gũtherũka ngoro-inĩ citũ hĩndĩ ciothe, tondũ kiugo thaa ingĩ nĩkĩo ũtheri wa na nĩkĩo gĩtuonagia njĩra, na nĩguo tawa wa kũmũrĩkĩra makinya maitũ. Mwathani akuongerere, akũrathime, mwaki ũcio uma naguo akũteithie o nginya harĩa agagũkinyithia. Nĩ ndĩramenyithio atĩ arĩa mũkũrũgamĩte ageni tũcemanie vestry, no ũgere haha kana mwena ũyũ ũngĩ nĩguo mũcemanie na elders. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũmũtongeragia, njĩtagwo Tabitha Muthoni, ndirĩ ndatongoria haha rĩngĩ, nĩ rĩa mbere, no nĩ ndacokia ngatho, Ngai nĩ ahotithia, nĩ ndahota kũmũtwarithia na amũkĩre ũgoci wake. Mwathani amũrathime. Nĩ tũkuga wega wa mwathani, tũrũgame. Wega wa mwathani Jesu, wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩ twakinya mũico wa service, nĩ tũkũhoya mũgĩe na wiki njega ya irathimo, na ihinda rĩa Christmas mũkorwo na andũ a kũheana. Kwĩna andũ me matũũra-inĩ matarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ihoya rĩrĩa ingĩmũhoya nĩ mũmahoere na mũmacerere muoye ikinya rĩu, nĩguo ndirica cia igũrũ cia mwathani imũhingũrĩre irathimo ciake. Na mwaka ũyũ ũngĩ tũgũthiĩ, twahoya ũtuĩke wa irathimo, Ngai amũririkane na ahingie merirĩria ma ngoro yaku, o ta ũrĩa ibuku rĩa Thaburi 37 verse 4 tells us that tũngĩkwĩhoka mwathani nĩ ũkũhingia merirĩria ma ngoro citũ and you will act. Ũguo nĩguo rĩu nĩrĩo ihoya ingĩmũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta praise and worship matũhe rwĩmbo nĩguo tũtware ibuku vestry.